Gũcemania na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩna ciĩranĩro nyingĩ, na maita maingĩ nĩtũcionaga. Ũnene wa Ngai kũrĩ indo ciothe iria ombĩte, wega na wendo wake, nĩcio itũmaga arĩa mamwĩtĩkĩtie meneane kũrĩ we. Rĩrĩa ũragoca Ngai nĩ kuuga kwĩharĩrĩria gũcemania nake. Ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩũngano-inĩ, ũkoragwo ũtigĩte maũndũ marĩa wĩkaga, onakorwo nĩwonaga me ma bata. Na ũkaga kanitha nĩguo ũgĩe na mweke wa gũcemania na Ngai. Ibuku rĩa Hibirania nĩrĩratuonia mbica ya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha wa Jesũ Kristo rĩrĩa magocaga Ngai. Ahibirania 12:22 nginya 25. Ĩrĩ inyuĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni na itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o rĩo Jerusalemu ya matu-inĩ, kũrĩa kũrĩ araika ngiri nyingĩ itangĩgereka. Mũkinyĩte o kĩũngano-inĩ kĩa marigithathi ma ciana cia Ngai, iria marĩĩtwa macio mandĩkĩtwo matu-inĩ. Mũkinyĩte harĩ Ngai ũrĩa mũtuĩri andũ othe, ona mũgakinya harĩ maroho ma andũ arĩa athingu arĩa marĩkĩtie kwagĩrĩra kũna. Mũkinyĩte harĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nĩwe Jesũ, ona mũgakinya harĩ thakame ĩrĩa yaminjaminjirwo ĩkĩĩranĩra maũndũ mega gũkĩra marĩa meranĩirwo nĩ thakame ya Habili. Menyererai atĩ mũtikarege kũigua mũndũ ũrĩa ũraria, nĩamu angĩkorwo andũ arĩa maregire kũigua mũndũ ũrĩa warĩ gũkũ thĩ waheanire ũhoro wa Ngai matiahonokire-rĩ, nĩ ithuĩ tũgũkĩhonoka twakĩaga kũigua ũrĩa ũratũkaania oimĩte igũrũ? Ĩno nĩ mbica njega ya gũtuonia mĩikarĩre mbere ya Ngai, na nĩĩratũririkania atĩ tũkĩinĩra Ngai kĩũngano-inĩ gĩake tũtirĩ oiki. Kũmũinĩra na kũmũgoca kĩũngano-inĩ gĩake e gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ wega mũno. No gũcemania nake tũkĩmũkumia nĩ kuuga atĩa? Na no twĩcirie Akorintho wa kerĩ 5:14. Wendo wa Kristo nĩguo twathaga, amu rĩu nĩtũĩ atĩ angĩkorwo ũmwe nĩakuire nĩ ũndũ witũ ithuothe nĩtwakuanĩire hamwe nake. Harĩa athĩnjĩri-Ngai matangĩahotire gũthiĩ na mbere na igongona nĩ ũndũ wa ndogo, tondũ ũnene wa Ngai waiyũrĩte kĩũngano-inĩ gĩothe. Kana no tũkĩgerekanie na kĩũngano kĩa mahoya kũrĩ akristiano. Atũmwo 4:31. Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya hau magomanĩte, hakĩgĩa gĩthingithia, nao andũ othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, makĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie mũno. Maũndũ ta maya monanagia hinya na wendo wa Ngai, na nĩmahotekaga ona ũmũthĩ. No tũtikĩagĩrĩirwo atĩ Ngai eyonanagia o rĩrĩa harĩa tũrĩ harainainio nginya tũkaremwo nĩ kũrũgama. Tũkĩrora rĩngĩ ũhoro wa Hibirania, atĩ wone ndũnarega ũrĩa ũraria. Gũcemania na Ngai nĩ moimĩrĩra ma kũigua kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio ũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Kiugo kĩa Ngai to maandĩko atĩ no gũthoma kana gũthikĩrĩria ũtarawĩciria, no nĩ kiugo kĩ muoyo na kĩho kĩa Ngai. Ahibirania 4:12. Ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ muoyo na nĩũrutaga wĩra, na nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora. Ũtemagwo ũrũngĩrĩirie wega, ũgakĩhota kũgayania kinya harĩa muoyo na roho inyitanĩire, na ũkahota kũgayania marũngo na maguta marĩa makoragwo thĩinĩ wa mahĩndĩ. Ningĩ nĩũhotaga kũmenya merirĩria na meciria ma ngoro. Tũgakĩigua na tũkoiga ciugo cia Ngai o ũrĩa tũraina. O ũrĩa mũhunjia araria ũhoro wa kiugo, Ngai thĩinĩ wake agatwarĩria ngoro-inĩ citũ, tũkanyitanĩra kũrĩa mwĩrĩ na thakame ya Kristo, na Ngai agatwarĩria kiugo-inĩ gĩake. Ũũ nĩguo ũtũmĩte tũmũmenye. Tũngĩcaria Ngai na wĩtĩkio na tũthikĩrĩrie kiugo gĩake, nĩtũgũcemania nake rĩngĩ na rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũico. O ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩhe hinya na ũmenye Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico maũndũ-inĩ maku mothe, tondũ wĩ mwana wake. Kiugo gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa ciana cia Ngai ciageragĩra mĩnyamaro-inĩ na kĩrĩro-inĩ nĩiguaga. Thama 3:7. Mwathani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndĩkĩtie kuona mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa me Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao, atĩ mahonokio kuuma kũrĩ mĩnyamaro, kũrĩ anyabara arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩnjũĩ mathĩna marĩa marĩ namo. Ngai oire ikinya inene rĩa kũhonokia andũ ake, akĩona atĩ kiugo gĩake nĩkĩo kĩa mũico na hinya wake, na akĩmahonokia. Na nĩkĩo nĩ harĩ bata mũnene kwĩhoka Ngai na wĩtĩkio, tũtegũkũrora marĩa me mbere itũ, na tũtigakue ngoro, tondũ ũhotani wĩ mbere itũ. Ikaraga wĩtĩkĩtie atĩ Ngai wĩ mbere yaku
na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, na nĩekuonania hinya wake nĩ ũndũ waku. Ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 16:9. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie gũkũ thĩ guothe, nĩgetha arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake akamaheaga hinya, tondũ nĩwĩkĩte ũndũ wa ũrimũ mũno, mbara itigakiuma mbaru-inĩ ciaku. Thaburi 138:8. Mwathani nĩũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire. Wendo waku Mwathani nĩ wa tene na tene. Ndũgagĩtiganĩrie wĩra wa moko maku. Ciĩranĩro ciake nĩikũhinga mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩa Ngai oiga aca, rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ, arĩ na ihinda inini rĩa kũhunjia, yarĩ mĩaka 3.5. Ihinda rĩake rĩrĩa rĩakinyire, nĩathire na arutwo ake kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, kũrĩa amenyerete kũhoyagĩra, na agĩtiga arutwo agĩthiĩ kũhoya, akĩmeera atĩrĩ, hoyai nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Luka 22:41-44. Agĩcoka akĩmeherera agĩthiĩ o ta itĩĩna rĩa harĩa mũndũ angĩikia ihiga, agĩturia ndu akĩhoya atĩrĩrĩ, Awa, angĩkorwo nĩ ũkwenda, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, no ti ũrĩa niĩ mwene ngwenda, wendi waku ũroĩkĩka. Na o hĩndĩ o ĩyo mũraika akĩmuumĩrĩra kuuma igũrũ, akĩmũmĩrĩria. Nake Jesũ akĩhoya mũno makĩria, ena ruo rũnene, thithino yake yatataga thĩ ĩhaana ta matata manene ma thakame. Jesũ nĩathaithire Ngai mũno amwehererie gĩkombe kĩu, no igũrũ rĩtiamũiguire. Gĩaga na kwĩyeretha kĩrĩa ũrahoya thĩinĩ wa mahoya maku. Ũririkanĩte atĩ Ngai ndarĩ ho akũhingĩrie mabataro maku, no ithuĩ twĩho tũmũgocage, na nĩkĩo Jesũ oigire, ndutaga wĩra wendi wa ũrĩa wandũmire, no ti wakwa. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai akorwo oigĩte ca mahoya-inĩ makwa nĩ kĩrĩkũ? Ngai nĩacokagia mahoya hĩndĩ ciothe. Rĩmwe nĩoigaga ĩĩ, na rĩngĩ akoiga aca, na rĩngĩ akoiga ĩĩ no weterere, tondũ we nĩwe mwene mahinda. Rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinyire, agĩtũma mũrũwe. Ta wĩyũrie nĩ ha Ngai aroiga ĩĩ kana aca mũtũrĩre-inĩ waku na wekire atĩa? 21:30-31. Ũũgĩ wa mũndũ, ũmenyo kana kĩrĩra ona kĩrĩkũ itingĩmũteithia angĩkorwo Mwathani ndakenetio nĩwe. Mbarathi nĩciikaraga ciĩharĩirie kũrũa, ĩndĩ ũhootani uumaga kwĩ Mwathani. Ta rekei tũrore ũrĩa wokire nĩguo atũhonokie, erutĩire akue nĩ ũndũ witũ niĩ nawe, nĩguo atũrĩhĩre thiirĩ wa mehia marĩa twĩkaga o mũthenya, na nĩ ũndũ witũ akĩigua ruo rũnene. Mariko 14:35-36. Agĩthiĩ kabere hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya atĩ kũngĩhoteka thĩĩna ũcio ũmũthengere. Akiuga atĩrĩ, Awa, o we Baba, maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩwe. Gĩthengerie gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa we ũkwenda. Gwathĩka na kũigua nĩkuo thĩĩna ũrĩa mũnene mũno witũ ũmũthĩ. Na Jesũ nĩoigire reke wendi waku wĩkĩke, no ti wakwa. Na nĩ ma, nĩ wendi wa Ngai wekirwo. Gũtongorio nĩ wĩra wa Ngai, na nĩwe mũtongoria witũ, na nĩguo ũma wa Ngai kũringana na kiugo gĩake. Johana 10:27. Ng'ondu ciakwa nĩciguaga mũgambo wakwa, nacio niĩ nĩndĩciũĩ, nacio nĩciinũmagĩrĩra. Rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie kuuma thĩ acooke kũrĩ Ithe, nĩathire arutwo ake riita rĩa mũthia. Mathayo 28:19-20. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe, mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, na niĩ ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe nginyagia ithirĩro rĩa mahinda. O ũrĩa arutwo magĩaga na arutwo aingĩ a Jesũ nĩakoragwo nao. Ũngĩenda kũgĩa na mwaki wa gũcaria Ngai hĩndĩ ciothe, endaga ũteithie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ kuuma kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Kiugo nĩ kũũmanĩrĩria, kuonania ciĩko cia tha, kũhũthĩra mũtũũrĩre waku na andũ arĩa angĩ, na kuonania wendo wa Jesũ nĩguo ithuothe tũkorwo na muoyo. Tũkiuge atĩa mũthikĩrĩria, tiga Ngai atũrathime na atwĩke wega. Ũtongorio mũno nĩ Mwathani, na ithuothe tũkorwo na muoyo ũcio tũracaria. Ngai witũ arotwĩka wega ithuothe, ona niĩ ho nawe.
gũtirĩ wagĩrĩire mbere ya maitho make. Ithuothe nĩ tũgwĩte kĩgerio, na nĩkĩo ithuothe tũracaĩra Mwathani nĩgetha tũmũmathe, na twamũmatha nĩ tũkũmuona. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Ngai ũrotuĩka wa gũteithia na gĩteithie ngoro yakwa. Ngai mbere. Ameni, ameni, ameni.